nĩakũmagarana twanĩrĩre Ngai nĩakũmagarana akahukia kĩnyararo kuona thenema kuona tayone nĩomothe Ngai nĩakũmagarana nĩkũra ndoragia nĩ andũ wanyunagwo maũrĩa theni ona iria ciandane thĩna mũciĩ ũyũ ũkoimĩrĩra kũ nĩndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na mũronia wa mũthembi atanema Ngai nĩakũmagarana akaukia kĩnyararo kuona tayone nĩomothe Ngai nĩakũmagarana nagitheta mũthenya no mũkĩaga ũmwetu ngomana agĩtĩkania mwene indo ũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka garũranage maũndũ mothe nĩwe watire rutho mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩondo okĩmwetu woimĩra ũrĩa rũkĩragia nĩararathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwetu woimĩra ũrĩa rũkĩragia nĩararathime tũnua twao nagitheta mũthenya no mũkĩaga ũmwetu ngomana agagĩtĩkania mwene indo ũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka garũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩondo okĩmwetu woimĩra ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwetu nĩwe ũrĩa wegarĩra thĩra na kũrĩa arĩ wone wega naguo mũthenya woru nenda kuoya ndũkanareke ũke mũthenya ũrĩa mũndũ akumaga nĩ kũrara ndũkanareke ũke mũthenya ũrĩa mũndũ akahagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke ũke nongĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩondo okĩmwetu woimĩra ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwetu nĩwe ũrĩa wegarĩra thĩra na kũrĩa arĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩondo okĩmwetu woimĩra ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwetu nĩwe ũrĩa wegarĩra thĩra na kũrĩa arĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩondo okĩmwetu woimĩra ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya ũmwetu nĩwe ũrĩa wegarĩra thĩra na kũrĩa arĩ wone wega Bwana asifiwe kanisa Mwathani agocwo Ngeithia ũguo nĩ mũrĩ akenu nĩ gũkena kana nĩ kũmaka mũmakĩte Tanjũrĩ ũcio mũkenĩtie nĩ gũkena ũkenete kana nĩ kũmaka Ndũĩ ndahoka gũkorwo ngiuga andũ nĩ akenu gũka makorwo nĩ kũmaka mamakĩte Bwana asifiwe
Ithuĩ nĩ gũkena tũgũkena tondũ Ngai egũkũ hamwe na ithuĩ. Nĩ aigana maretĩkia Ngai egũkũ? Amen. Praise the Lord. Presence ya Ngai haha hamwe na ithuĩ. Kwoguo nĩ tũmũgoce, tũmũgathe, tũmũkumie tondũ nĩ mwega na nĩ agĩrĩire. Ingĩhoya tũheo worship ĩmwe. Ũtherithie gĩikaro gĩkĩ na wĩtie hinya wa Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ na wĩre Ngai agũcerere na ũcokerie Ngai ngatho nĩ harĩa agũkinyĩtie nĩgetha tũcoke Ngai ũcio tũgĩe na ihinda rĩa kũmũkũngũĩra na kũmũrũgĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Kwoguo tũtongorie na one worship. You just take a minute or two. Mbere Ngai nĩ thengiũ tondũ wĩ haha ũmũthĩ. Sisi wana wako watuita tumekusanyika mahala hapa kukuinua na kusema ya kwamba Bwana unastahili. Tumekuja mbele zako kwa moyo uliovunjika, kwa unyenyekevu Bwana, kukiria kwamba Bwana umetukuka.
kusema ya kwamba Bwana umeweza. Oh God, netoigane wagerera mwathani, atumia marĩ nyũmba ĩno Ngai, athuri marĩ nyũmba ĩno mwathani, ayuthi na ciana nini Ngai. Oh, we declare that you are worthy, my Father. We declare that you are worthy, Jehovah. We declare that you are mighty, my God, and there is none like you, King of all glory. Oh, my Father, this morning we thank you. This morning we thank you, my Father. This morning we bow down, Lord, and worship your holy name. Have your way, oh God. Have your way, King of all glory. Have your way, Jehovah Jireh. For your worthy, for your mighty, oh God. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Bwana, hufananishwi na kitu kingine. Bwana, hufananishwi na chochote Bwana. Haufananishwi na kitu yoyote Bwana. Father, we thank you, we bless your holy name, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, God. Mwathani agoco kanitha tuguthie na mbere guthathaia Ngai. Ndenda wire ucie mwena waku headspace mwere yako headspace. Mwere makofio. Kwaria horo wa mwendwa wakwa uria wanyendire ona itamui riria ndatu
makofi huo. Ocio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene ya kĩwari, na nowe yohane kũrĩa gĩtuamba. Ũcio wĩ wiki nowe niĩ nyonaga, nĩakĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio wĩ wiki nowe niĩ nyonaga, nĩakĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene ya kĩwari, na nowe yohane kũrĩa gĩtuamba. Ũcio wĩ wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩte arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio makofi uguo, ndathi uguo makofi. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũgĩkarĩono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikairaga ta mbura, ikĩina nĩnĩme ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩna yothe ĩroreire. Kĩmone ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane. Kĩmone ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo, ũthaka ona ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩna yothe ĩroreire. Makofi wewe. Araika makahuha coro, makĩmũtũnga mũhiki. Barabara cia thahabu cikaiyũra kenua theru, kĩgoco gĩkoira ta mbura, gĩkeno nĩnĩme ciothe. Atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmone ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmone ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo, ũthaka ũrona ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩna yothe ĩroreire.
thĩno yothe ĩroreire Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩirĩra kanitha thĩno yothe ĩroreire Makofi mazuri ya Kamau. Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩira kanitha thĩno yothe ĩroreire Emmanuel Ngai waku ena ithuĩ mũkwe akindarĩ nĩarĩa otũ ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩyũkĩte na kuona nĩtũgĩtĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũratũtarĩ ndĩonogaga mũhea mũtugani kuma ya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu nĩtigĩte wĩkana shangwe na vikelekele haleluya Bwana asifiwe. Nĩtũgũthiĩ na mbere na service na tũkũhũthĩra ibuku rĩrĩa ikũrũ rĩa Thara. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Ndanagũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũmũremete na nĩtũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo meciria macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩkũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka,
na ngoro citũ itĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa mahete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ othe arĩa maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũtuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani o tũteithie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Tũine nĩ ngũingĩra Njeri. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Kĩi tũikare thĩ kanitha tũthome ithomo. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo kuma Petero wa mbere mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũhari wa 13 nginya wa 16. 1 Peter chapter 3 verse 13 to 16. Namba cia kuna na ihenya nĩ 1380. 1380. 1 Peter chapter 3 verse 13 to 16. Akoni muonete rekei tuthome. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũũru nũ? No gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa marĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage. No thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra, no mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo, na mũikarage mwĩna thamiri itegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũigĩrĩirwo ũndũ
andũ arĩa macambagia mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru mathiaga nayo makĩhikagĩra Kristo maconoragwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe, nĩakoima kuo gũgacirithĩra arĩa muoyo na arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru gathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare na ngoro yaku. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Page 11 hau gatagatĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikagĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, humbĩre na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũũrana nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneta karatathi 55 mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani, ĩtĩkĩra twagũthaitha gũtũma atĩ kanitha waku ũgũtungatagĩre ũkenete na ũhoreire na ũkũrũmĩrĩire kũna nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno mathĩtwo nĩwe na ũhoreri, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere tũhoe Ngai atũhe thayũ wake, no tũhoe hamwe. Ihoya rĩu rĩ hau. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, Na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Hau mũhuro tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa president. Ngũhoya Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Ruto na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua na arĩa othe mahetwo wathani-inĩ yo, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Nĩtũgũthaithĩra bishop witũ Archbishop Ole Sapit, ona mũbishop witũ Canon Charles Muturi na atungatĩri arĩa othe matungataga thĩinĩ wa diocese ĩno, archdeacons, area deans, ona atungatĩri na makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Jane na family yake. Mwathani na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkire roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku,
itikira gutuhe maundu macio Mwathani nigetha mututhaithaniri na mututeithia Jesu Kristo ateo. Twana hwa ihoya ya Mutheru Chrysostom ni mwana tutina eka intercession prayers hĩndĩ twarikia worship. Koguo nĩ ngũhoya mahinda maya grace intercede mũrĩa Mwathani egũteithia igũrũ ya maũndũ marĩa Mwathani angĩgũteithia makĩria marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ, kũrĩ andũ arwaru hihi matinona ihinda rĩa gũkĩhoerwo, something like that. Rekei tũhoe. Awa mũthingu ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda kwĩnyihia mũno nyara-inĩ ciaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuonete ũrĩ Ngai, tũkona hinya waku igũrũ ritũ, na nĩkĩo tũrĩ gũkũ rũcinĩ rũrũ rwega. Thank you Mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũmenyerera kuma rĩrĩa tũrĩganĩte mũthenya wa Sunday, na wacoka gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Niwe ugĩte harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku, hau nĩho rĩkoragwo rĩ Ngai. Na nĩ tũretĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthĩnjĩri mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ithuothe tũnganĩte thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai, na nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku Mũthamaki na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire Jehova. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ ma we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twanathiũrũrũka na twaneka maũndũ maingĩ Mũthamaki, no tũtirĩ tuona Ngai mũthemba waku Mũthamaki. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ tondũ twĩkaga maũndũ mega ona rĩrĩa tũkũhĩtĩirie Ngai. Gĩtuohere mehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa mangĩgiria Mũthamaki ũkorwo ũrĩ ngwatanĩro hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku kũrĩ andũ aku Ngai, kuona atĩ nĩ ũtwĩkĩte wega Mũthamaki. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ tũgereire wiki ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka Ngai, nĩ ũkoretwo ũrĩ mwena witũ Jehova Ngai. Arĩa othe Jehova Ngai makwĩhokaga Mũthamaki mwega, nĩ ũmekaga maũndũ mega na ma ũtugi. Na ithuĩ tũna ũira ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tondũ nĩ tũthiĩte tũgĩkwĩhokagĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai, nĩ ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ Jehova. Rĩrĩa twaigua tũrĩtwo nĩ hinya Jehova Ngai, hinya waku nĩ ũtũiganĩte. Rĩrĩa Jehova Ngai twaga thayũ, Jehova Ngai thayũ waku nĩ ũtũiganĩte. Your grace is sufficient for each one of us Jehovah Lord. Na nikio nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa na gũkwambararia na kuga ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gĩũkena nĩgetha ũgomane na ngoro cia andũ aku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mokĩte kĩrĩma-inĩ mũthĩnjĩri wa Isiraeli gũkũgomana nawe Ngai. Ũkana nĩgetha ũtwĩke wega, ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha Jehova Ngai, makĩria maũndũ-inĩ marĩa tũragerera ta bũrũri kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Ithuĩ tũrĩ aikari akuo Jehova Ngai, kũrĩ maũndũ mekĩkĩte tũtarĩ twamona, na tondũ Jehova Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tũretĩkia atĩ bũrũri witũ nĩ ũkwagĩrĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Gĩthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega Jehova Ngai, makĩria ũririkane atongoria aitũ mũthĩnjĩri wa Isiraeli, arĩa Jehova Ngai matathikagĩrĩria mĩgambo ya andũ aku Ngai. Twahoya ũmororoie ngoro mũthĩnjĩri mwega, na nĩgetha matũrũgamagĩrĩre ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twacokia ngatho na nĩ tondũ wa ũrũmwe wao Ngai, nĩ tondũ Jehova Ngai ũtwĩraga atĩ harĩa hena ũrũmwe, hau nĩho wathagĩrĩria irathimo ciaku Ngai. Tũngĩkĩruta kwĩ irathimo Jehova Ngai rĩrĩa tũtararia rwario rũmwe, tũngĩruta kwĩ irathimo ciaku Ngai rĩrĩa andũ marahuria na hao mũthĩnjĩri wa Isiraeli, twahoya kuohithanio nĩ wendo waku Ngai, twahoya gũgwĩtigĩra mũthĩnjĩri mwega, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga Jehova Ngai, tũkaririkanaga mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩ hakuhĩ na ithuĩ Ngai. Gĩtwĩke wega ithuothe Jehova, kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini, kuma president witũ Jehova Ngai nginya ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mũno Mũthamaki mwega, twĩke wega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa arwaru Mwathani mwega. Bũrũri witũ Jehova Ngai nĩ tũĩ na nĩ tũramenya atĩ kũrĩ andũ arwaru mũno Mwathani, ĩka wega no marathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmatambũrũkirie guoko gwaku kwa ũhonio Mũthamaki mwega. Rathima ndawa iria maranyua Jehova, makĩria ũririkane arĩa arwaru mũno Mũthamaki, ona matangĩhota kwĩyarĩrĩria Ngai. Tuoya kanya gaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmarĩrĩrie nĩ tondũ ithuĩ twĩna mĩhũmũ na tũrĩ na hinya wa mwĩrĩ. Thank you Mũthamaki nĩ tondũ wa arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mendete kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, makĩria arĩa matũrigicĩirie Mũthamaki mwega. Nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno Mũthamaki, na nĩ tũkwenda kuoya
kuoya mweke uyu Jehova gukunengereria andu acio mwathani na ngoro ciao umeke wega ni tondu uri mwihokeku Jehova. Thank you ni tondu ni utwirite gukena ni aria maracakaya muthamaki mwega ni tondu ni uri mahoragiria Jehova. Twakihoya wega waku makinyire o mundu rita riake Ngai, ona aria tutoe matigitwo ni andu ao, makiria aria matigitwo ni ciana nyinyi cio ciakuire muthenya wa Thursday, twamaneana moko-ini maku Ngai. Ni muoroto wa muciari wothe gukurera mwana na agathie mbere yake Jehova Ngai, na tondu acio ni marahurukire mwathani mwega, witikire kuhia ciari o ngoro cia gwitikira, na tuhoe muthamaki mwega ati ni ukugitira ciana citu gutikanoneke undu ucio ringi Ngai. Kimeke wega Jehova Ngai, ona aria mataromenyeka kuria mari Ngai. Kio yaku gitwiraga thiini wa ibuku ria Psalms 23 ati we niwe muriithi witu Jehova Ngai. Twakuhoya umariithie Jehova kuria mari, umeke wega muthamaki, umagitire kuma kwi mauru mothe Jehova, na Jehova Ngai umonekanie kuria mahithitwo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na makiria kuria aria mamaigite witikire Jehova Ngai kumahe ngoro cia gugwitigira, na nigetha mamarekererie, na nigetha andu ao magie na thayu. Twagigweterera Jehova Ngai maundu-ini mothe, tweneana moko-ini maku mahinda matwenye thiini wa nyumba yaku Ngai. Riu tukite kumatha uthio waku Jehova. Kio yaku thiini wa Isaya kiratwira twethe uthio waku na tugucarie riria ungioneka, na tondu ni tukite Ngai ukana nigetha ugomane na ithui mabataro maria mothe twinamo Ngai wakwa mundu rita riake uretikira kugomana na ithui ni tondu wa ngumo na ugoci wa ritwa riaku. Giturathime Jehova Ngai no twike wega maria mothe tutana kuhoya tondu ni maingi mwathani, twamaneana mothe moko-ini maku. Gituhingirie macio twahoya na motwike wa gutuhingiria, na makiria Ngai wendi waku urekika thiini wa miturire itu, ni tondu twahoya twitikitie Jehova Ngai ni uratuigua na ni ugutwika wega. Wega-ini no tugino wa muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuhoe hamwe na ihoero uria mutheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa wendo waku na gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weranĩire ati hindi andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu marĩa makahoya. Tuhingĩrĩrie mwathani na uteithie ndungata ciaku maundu marĩa tukwenda marĩa tukuhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na utume tumenye uhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kwaya matũinĩre na mbaca iheanwo. No, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami. Tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami. Tembea nami Bwana, tembea nami. Oh, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Oh, tembea nami Bwana, tembea nami. Tembea nami Bwana, tembea nami.
Ule ikoya rohero wega. Overseas moke matuinire eu ndiotha kurega kumahe tondu maina rita rimwe mieri 3 koguo moke mainire Ngai ni ihinda rianyu koguo ceri ugicokio haha. Riu ni ihinda riega turute tithe citu na ngwenda tuine rwimbo namba 73 namba 73 tukire aria mararehe tithe makirehe. Niye ningwenda menyage genaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ yanyuaga ona nguo cia kwĩhumba
Ngai mwene hinya wothe we witaga andu moke kuri we nigetha umarathime na ugatwira uria mwathani twagiriire guka kuri we ni tondu ni ugite tutigoke moko matheri tukarehe gicunji gia 10 tukarehe ngatho tukarehe mihothi ya kwiyendera Ngai. Mwathani twambararia ndungata ici ciaku mokite na gicunji giki gia 10 Ngai. Muthamaki mwega ni twaguthaitha ciiraniro iria wiraniire kurathima andu aria Ngai moka gukurutira tou. Mwathani uromarumiriria cio twamathiriria Deuteronomical blessings, oh Lord. Deuteronomy 28, you have given us many blessings for those who are going to obey your word. Mwathani twahoya matuthuragire ithima ciaku marathimagire mawira ma moko mao ono eheage ngoro ya ciao gikeno na thayo no mageage hinya wa guthie na mbere kuruta mawira na nigetha monage gikeno riria megugutungata thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Twasema Asante. twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Aria mena birthday na anniversary kana ngatho ciothe marenda kuruta no moke ihinda riri. Twina birthdays. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Kugikorwo gutire na birthday anniversary, he family ngwiritwo ni marenda gucokia ngatho muthi. Ningumahe kanya ndinero ritwa ni kindu kiega. Karibu. Karibu sana. Ukai nigetha mucokerie Ngai ngatho. Nĩ maheo kamero. Mwathani agocwo kanitha muriega inyuothe na ithuĩ tuoka haha mbere gucokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atwĩkĩire ona gũtũraria na tũkinyia mũthenya wa mũthia tũrokia gũkũ tũnyitanĩre na inyuĩ kũmũgoca. Andũ a mũrona haha ndĩ nao nĩ andũ akwa na no megwete mũndũ ya muriega kanitha twamũgeithia inyuothe muriega rĩngĩ twi haha tugicokia ngatho nituonire ni twagĩrĩire twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũrĩa atwĩkĩire na ndĩna family yakwa haha ona no meyarie megwete. Muriega amaretwa njĩtagwo Justin Ng'ang'a toka gucokia ngatho mũthĩ. Muri mwega umaretwa njĩtagwo Carl Kimani toka gocia ngatho. Nĩ thengiũ mũtungatĩri na nĩ tũkũria kwaya ĩtũhe rwĩmbo rwa gũcokia ngatho. Kugikorwo kwina andu angi marenda gucokia ngatho na inyuĩ hamwe magĩkĩina rwĩmbo rũu no mwĩke ũguo. Ucio no maheo handu mangĩkĩra ngatho icio ciao. Sorry, harĩ ũndũ ingĩongerera. Ha marĩtwa makwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ njĩtagwo Leonard Njung'e wa Ng'ang'a. Okay. Okay, thank you. Just wait. Nĩ ndona treasurer witũ nĩ arũgama na nĩ auma eharĩirie ũmũthĩ nĩ ũndũ wa testimony Sunday. Na kwoguo rĩ nĩ wega tũgĩtindĩka ngatho icio na testimony Sunday onayo rĩ tũme appreciate tondũ nĩ okire aharĩirie na kwoguo kĩbaro nĩ ũkwendaga kuga tondũ no indo ciaku ciĩ hau. Okay. Indo ciake ciĩ haha na nĩ ciandĩkĩtwo nĩ 10,000 kwoguo tũcike hau kĩondo-inĩ
Ato nĩ mũĩ nĩ tũtindaga testimony Sunday nĩ ngatho, ona ici no ngatho, rekei twĩke ũguo tũkĩinithia rwĩmbo rũu. Njambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega rĩrĩa hanarũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma ĩna ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwĩhereria kĩnyũrũri kĩa mũigua mbemino kĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire Rekei tũhoere family ĩno ici cierĩ. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũkanagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩgũcokagĩria ngatho. Ona rĩrĩa Mwathani cionje 10 ciahonirio no ũmwe agĩcoka gũcokia ngatho nĩ woririe kũrĩa acio angĩ marĩ. Na mũthamaki mwega Ngai kũgerera gũcokia ngatho nĩ ũrathimaga andũ aku Mwathani nĩ tondũ wa ku appreciate maũndũ marĩa magwĩ ũmekĩire. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe ndungata ici ciaku mokĩte haha magĩkwĩra nĩ thank you. Nĩ tondũ Mwathani nĩ ũmarũĩrĩire mbara, nĩ ũmahingũrĩire mĩrango, nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamahitha Ngai kuma kwĩ ũru wa Shaitani. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa ngoro ciao. Nĩ tondũ maũndũ marĩa menamo matingĩhota gũtara Ngai. Mawĩko maku nĩ maingĩ. Thank you nĩ kũmahe mawĩra ma kũruta. Thank you Jehova Ngai nĩ kũhingũra mĩrango. Amwe ao Jehova Ngai ũkahingũrĩra ciana ciao. Mabũrũri ma nja Mwathani makona mawĩra. Ithe witũ wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ twagũthaitha Ngai wamũkĩre rĩu ngatho ici na igũkinyĩre ciĩna mũtararĩko mwega. Na kanitha waku Mwathani twanyitanĩra hamwe nao. O mũndũ mothe Ngai watũmbũrũkia guoko nĩ ũndũ wa ngatho ici. Nĩ twahoya Ithe witũ wa igũrũ ũrothiĩ na mbere kũigua gĩkeno kĩrĩa gĩothe Mwathani twĩnakĩo thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũtwĩkĩire. Ũroke marathi maya, ũrothiĩ na mbere kũmararamĩria mĩhaka, ũrothiĩ na mbere kũmatuga na ũtugi waku wa igũrũ, ũrothiĩ na mbere kũmarũĩrĩra mbara nyingĩ, ũrothiĩ na mbere kũmahitha gwaku Jehova, nĩgetha Saitani ndakone njĩra one ĩmwe ya kũhurunja kĩrĩa ũmahete. Na kwoguo Mwathani marotũra makũgocaga thĩinĩ wa nyũmba yaku, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩthiage na mbere gwĩkĩrĩrwo na gũkumio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Twasema asa Baba, twasema asa Baba, twasema asante ewe Mungu wangu. With the request ya Gĩtuamba, tondũ nĩ mũĩ Gĩtuamba mũthenya wao wĩ hakuhĩ mũno, twatigia o Sunday ĩno ĩroka na nĩ Sunday ya kama. Kwoguo nĩ ndĩrenda ndĩmũhe ndagĩka ithano tu, na nĩ njũĩ Gĩtuamba mũrarĩ na ũhoro ira na ndĩratũmana,
nĩndĩrenda gwĩtĩkia nĩ mũrakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri yakwa, na koguo ngũmũhe ndagĩka 5 tondũ na zoni icio ingĩ ciothe no tũreharĩria kwĩbanga nĩ ũndũ wa November. It is just around the corner, koguo ndagĩka 5 tu nĩcio ngũmũnengera tondũ twĩna maũndũ mangĩ maingĩ tũrenda gwĩka. Nĩ mwanyita ũrĩa ndauga? Ndagĩka 5 na ciathira, wona ndarũgama haha na gathangari nĩo maceragĩrwo, twathiĩ gathangari ndiũĩ he ũndũ maragia harĩa matakũrĩkia, kaĩ ũmũthĩ mũcoke mũrĩ a mbere. Ndagĩka 5 peke yake. Dore watiganeria tugata ciaku nĩo magitagĩra no gitĩri mũingĩ kumona ũgũcirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciamarara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera. Wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtokoreirie matihotagwo kumona ũgũcirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciamarara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera. Ona ihũtũkĩro onowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgũcirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku ciamarara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa tugata ciaku cioimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgũcirwo gũcokerera. We mũtheru Jehova, twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũgũtũũra wĩ Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Aya, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wambarario
nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩna ũhoti njoera marĩa ngũhĩtĩirie harĩ we ndingiuga ndiĩhĩtie nĩwe ũnjohagĩra mehia ona ũkahonia ndwari ciothe nĩwera marĩa ngũhĩtĩirie harĩ we ndingiuga ndiĩhĩtie nĩwe ũnjohagĩra mehia ona ũkahonia ndwari ciothe. Gĩtua baingieni Erohimu nĩngũkũinĩra na ngoro hamwe na meciria nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩna ũhoti njoera marĩa ngũhĩtĩirie harĩ we ndingiuga ndiĩhĩtie nĩwe ũnjohagĩra mehia ona ũkahonia ndwari ciothe ngoro yakwa nĩngũkũinĩra gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩna ũhoti. Bwana asifiwe. Njoe kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha. Karibuni sana. Mjisikie uko mahali patakatifu kwa miguu ya Bwana. Nĩũmenyũrigainie nake nũ? Ta mũrore no mũgeithie no mũrie aya anga nĩwe tũikaranĩtie nawe. Haya. Ni nĩwega kũmenya nũ mũikaranĩtie nake. Na tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehe. Ta imagine Kahoro egũkũ ũmũthĩ. Praise the Lord. Ta imagine ona Wilson nĩ okire nake occupy gĩtĩ gĩake. Ta imagine Ngai ũrĩa athiĩte agĩtwĩkaga wega. Praise the Lord. Ngai nĩ mũnene. Na RZ na Grace na arĩa angĩ othe Ngai atũreheire nĩ tondũ wa kuonania ũnene wake atĩ nĩ Ngai ũhonanagia. Praise the Lord. Twĩna ageni matũcereire ũmũthĩ. Mũndũ wothe mũgeni ndarĩ athoma gũkũ rĩngĩ arũgame na igũrũ. Mũndũ wothe mũgeni ndĩna arata njĩtĩte onao marũgame tondũ nĩ tũkaribishaga ageni wega. Mũrũgame na igũrũ na arĩa angĩ ageni kwaya ndeithiai gũkaribisha ageni aya aitũ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Ekei tu appreciate ageni aitũ na rũhĩ rwega. God bless you. Mũkĩigue nĩ tũkenete nĩ gũka. Ngai aromũrathima na mũkage maita maingĩ. Rĩu nĩ mũkwenda ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Generation Z me gũkũ. Ngwĩciria nĩ mũkũmaka. Ĩni, thank you. Tondũ ngũrigagwo mũngĩkĩmaka no njũrie kaĩ tũtarĩ nao gwitũ mĩciĩ. Bwana asifiwe. Ũndũ ũmwe ũrangenia wa Generation Z nĩ atĩ they are decided. Ti a kũinainio.
and they know what they are doing. Na matire na ngia ya reverse. Marorete ku? Marorete mbere. Na riu ri matuite atiriri uria marauga no nginya twike atia twarega megutwikirira kia hinya no nginya twike atia tuigue. No na riria tukurera ciana no nginya tumenya atiriri he handu hakinyaga mwana akagimara ti tuture twicigia mwana ati no mwana. Na he hindi mwana akinyaga agakorwo ni ara judge ona thiini wa nyumba. Who is on the wrong? Who is on the right? Nie tugikura hindi twakuri twina my sister turumaniriire. I'm the first born, she's the second born. Na mami ni ahuragwo muno ni baba. Athiaga akanyua kanini niguo kiarue. Na riu oka ni twanjanjagi tukona uria bara yambiriria na kiria kiroranio na kino to twi ciana tugakira bara igakirwo. No hindi twakinyire tukiuga enough is enough. Na tukiuga o muthuri ni akumenya ni tugimanire. To nake mami ndoraga aikaraga hau ahurwo. Riu ithuĩ twamenya riu ni riu twamenyire agithii gutonya nyumba uguo twi murango-ini umwe mwena uyu ungi mwena uyu tukanyita magoti tugaikia na nja. Riu akariganirwo ni guthii kuria agaturumirira ithuĩ. Twekire ka drama kau kindu ithaa rimwe. To ni agatutengeria akona ndarahota gutunyita agacoka. Akiuga akinye murango-ini twi hau. Umwe akanyita mwena uria ungi mwena uria. Ringi akiuga ni kimwe ndiratwarana nao nginya ndimanyite. My sister ni oi kuruga ngerwa ni ndioi. Riu tugitwarithio na twi ihenya to ni ithu twacindaga mahenya cukuru. Twi ihenya no riu my sister na tutukitie baba ihenya. Riu nake ni auga ni rimwe no nginya njike atia. Riu tutengerete uguo my sister akiruga rugiri. Getigwo. Gitwarithio ni bara. Turauna kona tukauna nake. Ngiona biu ni ngunyitwo. Riu ru ni ithu twarithagia ng'ombe, koguo ni twamenyaga cocoro iria ng'ombe ciaunagira. Koguo tukikimutiga agithie na mbere. Riu ndirakienda kuga atiriri andu aya itu enewe thutha ucio ithuĩ twacokire gwĩtagwo rĩrĩa kwathuka tũgetagwo ho nigetha ona mami agathita baba agathita mami na ithuĩ tukorio mawoni maitu. Na kuma hĩndĩ ĩyo mami ndahũrirwo rĩngĩ. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Koguo nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũngĩtũrĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ kũrega gũthikĩrĩria ciana ici citũ. Tondu amatwarire cukuru na magithoma na ni maratuthomera kuria nginya ithuĩ tutahotaga gwika atia guthoma. Tau ndaikirio nyamu iyo retwo finance bill. Tugigiikirio atungatĩri othe tuge diocese ino twahotire kuheo. Niĩ ndathoma ona ndiranyita ũrĩa rauga ati delete this, replace this, delete this. Rĩu rĩ niĩ githĩ ndianoga na ihenya. Ona ndiku understand. No ri turutite wira munene kumathomithia. Koguo kiria gitumite makoro makinyite hau makinyite. They know what they are saying. And me I stand to condemn uhoro wao kurago. Tondu kiria turavata gwika ti kumoraga no ni kumathikiriria. Na gwika uria kwagirirwo gwika atia gwikwo. Tondu wa rĩrĩ rekei tunyitanĩre hamwe na ciana citũ tondu bũrũri witũ nĩ tũĩ wĩna a lot of corruption. Ndathire on rĩu anyway ndakinya kũhunjia ngũthiĩ ngũtwarithia kuma harĩa ngũkorwo njĩkĩrĩte full stop. Tondu ndĩrenda kũhunjia marĩkia kwaria Gen Z tondu ndirameta haha moke marie. When was this? I think it was on Wednesday. Ndari kuria kwa immigration. Tondu nĩ njĩrĩgĩte kũiyũria passport. Rĩu ndathiĩ rĩ ngĩbanga raini nene
raini irathie kunjite uge koja na ciana nini no ria ndakinyire kaunta-ini ri kimundu kiu kiandorire uguo gikiona no arute kindu no amenya uria ambirie kunjira ati birth certificate yakwa ino hori warutire ku ngiambia kurigwo ruo ne ate anjia kuuga nie ngimenya ngimwira ino ri it is an original birth certificate na tori ndonire uria arandora ngiona uyu arenda njoke muhuko ngimenya ndikuruta kindu ngimura nie ndi mutungatiri ndingikuhenia na ino ti ya River Road anjirire riu nimekuandikia hapo uende verification of the birth certificate na nikakanyanga na nikaenda mpaka kwenye nimetumwa na magithie makirwo this is an original birth certificate niguo ndacokaga ngerwo in fact hindi no aranjira ndiamenyete ndacokaga kwirwo thutha endaga ukiheana maratathi hakorwo hena kindu hau nigetha ahumburio guo akona hena kindu giake handu hariku. Those are the corruptions that these children are fighting after. Nigetha maundu meke atia marungare nikuoi. So I have invited some of them nigetha moke haha matwire kiu kimararakite oguo niki. So I want to welcome you, Mr. Mwaura and the team, the advocates. You come over here. Na tondu muri a Gikuyu mugerie gutwarithia na Gikuyu tondu ni njui ni mukuhota kwaria na Gikuyu na tunyite ndiramahe ndagika nini muno makorwe me expressete na ithuĩ nigetha tutigwo tukihoera bururi witu na kihoto kirugame. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ chance ĩno watuhe tumaga ku morning service na ndakenio nĩ kanitha nĩ tondũ nĩ mũthiaga bureki gwitũ tũtiheagwo bureki. Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ na we are happy. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Kamau gwitũ nĩ kũrĩa Mũthũre Gĩtarũ na ndĩ Mũangirikana na ithuĩ tũkĩte nĩguo tũgerie gũthomithia andũ mamenye na tugite ni occupy churches tondu ateti marathi makaiya milioni 100 agoka tukamwita harambe agaturehera milioni 1 bũrũri gathi na mbena gwĩka atia na gũthĩna kĩnjũ tukite na tukoya tumaũndũ tũiganona na njoke ndĩmũcokerie ngatho wa gũtwĩtĩkĩra gũka ndona kina mwarimu wakwa wathomithagia tene Mr. Kivara is a member of this church, so we will be very brief. Twina andu twina ohana mekuigweta briefly, then tucoka tune wakili, they do that other final part. Nini gutongoragia timu ino na twigavete ithui na turathi Kenya ngima na tutiragũagũa turaigire ona mbenda gũtũraga no tũgũkuona harĩa mageka atia magati githĩ ona mau matiarũire twĩtigĩrĩte Ngai na cũrũ mũhiũ. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Kĩmani wa Kavũĩ kuma itũra rĩa Gĩtarũ handũ hetagwo Rũkũvi. Ona niĩ ndĩ Mũangirikana ngathoma kanitha wĩtagwo St. Philip's Gatara, ngatungatwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Elizabeth Kanini. Aciari twĩtĩkĩre tũtige guoya, nĩ mũtũrũngĩte nawe mũtũrerete tũgakinya na ihenya rĩrĩa rĩateng'eragwo nĩ mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo angĩrwo ateng'ere ũmũthĩ ũyũ ndangĩteng'era. Koguo mwĩtĩkĩre mũtũnyitĩrĩre nĩgetha na ithuĩ tũhote gũteng'era ihenya rĩrĩa rĩrabatarania gũteng'erwo. Na tondũ kanitha nĩ tũrahũrwo mũno mũno atĩ nĩ ithuĩ tũhithĩrĩire mawaganu marĩa maingĩ marekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, twĩtĩkĩre twambe tũhere ithuĩ enyewe mũndũ hake, coke tũhere twĩta kanitha, tũcoke mũrĩ aciari tondũ wiki ĩno nĩtũkũmwĩra he mũthenya wa aciari kumĩra, twamwĩra tumĩre mwĩtĩkĩre onokorwo kwaumĩra haha bara ĩno ya Mũimuto tũrũgame twĩ kĩndũ kĩmwe tũrĩ kĩ tũrĩ ithuothe. Rathimwo-inĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo.
njĩtagwo Njeri wa Gĩcanga, witũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Rũngĩrĩ, ndĩ wa kanitha wa Presbyterian PCEA, no nĩ nda-invitwo Mũrĩahiũ, nĩ rerwa mweri 10 wa August mwena Harambĩ. Ngũhoya Ngai andeithie ũgacokorwo handũ haha. Ũndũ ũmwe tũramenya wega, nĩ tũra base our demonstrations na maũndũ marĩa tũreka marĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũrarũgama na kiugo kĩa Ngai. Tondũ ta rĩu 2 Kings nĩ twĩraga ũhoro wa andũ ana marĩ na mangũ, nĩ makinyire handũ makiuga twaikara haha no tũgũkua, twauma nja no tũgũkua, nĩ kaba tũngĩthiĩ nja tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ atũmire kũgĩa na mũrurumo mũnene na magĩtuĩka agũteithĩka. Nĩ tũrehoka Ngai ũcio wa mũrurumo nĩ agũtũhe mũrurumo, na nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩke wa kũrũgama rĩngĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Gen Z viva. Gen Z viva. Gen Z reject. Hamaretwa njĩtagwo Mũgore wa Kĩnuthia, ndĩ wakiri, gwitũ nĩ Gabete na nyumĩte mwena wa Gĩtarũ ward. Message ĩrĩa tũroka nayo kuma kwĩ Gen Z na message ĩrĩa tũrenda gũtũma ũmũthĩ nĩ message ya Occupy Churches. Atĩ ũmũthĩ nĩ twarega gũkorwo na ungumania, nĩ twarega gwĩtĩkĩra ungumania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ũmũthĩ ndoka nĩgetha ndĩmũririkanie atĩ nĩ twatũmire mũmbunge witũ, tũkĩmwandĩkĩra message, tũkĩmwĩra, tũkĩdemonstrate, na tukimwira nduka vote yes to the finance bill. Mũmbunge witũ nĩ ariganĩirwo. Akinya hau ndaririkanire message citũ, nĩ avotire yes. Ũmũthĩ ndoka kũmũririkania atĩ mũndũ ũrĩa wothe wavotire yes to the finance bill is an enemy of the people. Ndoka kũmũririkania atĩ ithuĩ Gen Z, we lost so many lives. Revolution nĩ hĩndĩ yanjia na tũtigũtiga, nĩ hĩndĩ twanjia. Ndoka kũmũririkania atĩ finance bill ndiasainirwo nĩ president on 26th June 2024. Ndamĩsainire. Ndoka rĩngĩ kũmũririkania njugaga polite reminder atĩ Appropriation Act yatwarirwo bunge-inĩ 13th June 2024 ĩkĩintroducewo nĩ Ndindi Nyoro eta chairman wa budget na appropriation committee na ĩgĩsainwo nĩ president on 27th June 2024. Ndoka kũmũririkania atĩ ĩyo act ĩkanjia kũruta wĩra rũciũ Monday the 1st July 2024. Nĩnjũĩ nĩ mũrandora mũkanjũria Appropriation Act wakirire nĩ ndũ. Appropriation Act ĩraiga atĩ bunge nĩ yaheo mandate kana watho kana kũ-authorize kũtũmĩra mbia iria ci thĩinĩ wa consolidated fund thĩinĩ wa mwaka na ĩgatiga kũruta wĩra until 30th June 2025. Wĩra wa Appropriation Act nĩ ũrĩkũ? Atĩ National Treasury nĩ yetĩkĩra ciringi 1 trillion, ngwĩciria nĩ mũkwandĩka how to interpret later, 1 trillion 821 billion 716 million 821,924. Na ici mbia cikanjia kũrutithio wĩra kuma rũciũ.
ndoka rĩngĩ kũmũririkania atĩ Land Amendment Bill ĩroka kuga atĩ mĩgũnda yothe ya freehold ĩgũkorwo leasehold, atĩ o mwaka nĩ ũrĩrutagĩra igoti rĩa mũgũnda waku ũrĩa wĩnaguo wa title, mũgũnda ũrĩa wa inheritire, na ũkũruta mbia o ta ũrĩa leasehold ĩrutagĩrwo. Ũngĩra kũruta igoti rĩu, the government ina mandate ya gũka ku auction mũgũnda waku nĩgetha yoye mbia cia levy. Ndoka kũmũririkania atĩ tũrahũrana nĩ ũndũ wa corruption. Haro itũ nĩ kũregana na corruption. Haro itũ nĩ kũregana na magoti matagĩrĩire. Haro itũ nĩ kũregana na arrogant leaders, greedy leaders, andũ eyendi. Na haro itũ nĩ kũregana na thũ cia bũrũri. Ndoka kũmũririkania atĩ tũtirĩ na guoya, no tũgũthiĩ na mbere na kũrũĩra bũrũri. Ũmũthĩ ndĩroka kũmũhoya, it's a humble request kũrĩ kanitha. Ndoka kũmũhoya mwĩta aciari aitũ, ndoka kũmũhoya atĩ tweherie atongoria arĩa othe mena corruption. Kuma ũmũthĩ ndoka kũhoya signatures cia gũ-petition mũmbunge, ndikumwĩta honorable, ngũmwĩta James Gĩthua, nĩ thũ ya bũrũri, avotire yes, na ndoka kũhoya signatures cia registered voters nĩgetha tũmweherie na tũmũ-recall, file petition na ndakakorwo mũmbunge witũ tondũ ndatũthikagĩrĩria. Tura launch recall ya James Gĩthua wa Macukuru, na kuma ũmũthĩ he arĩa manjĩtie gũcaina arĩa maima service ya mbere, na nĩ ndamũhoya signature cianyu nĩgetha tũhote gũ-petition kweheria corrupt leaders. I pray that the day will come when we rejoice and be happy that this country is a corruption-free country. Viva! Viva tutiugaga viva. Viva! Kamutari akenu. Viva! Reject! Taraka itanaria nyambe njorie muthuri umwe umite gwake oke haha. Muthuri wake te gwake umire gwake rucini avolunteer guka haha. Muthuri umite gwake fafoka umite gwaku oka. Nĩngũkũria kĩũria. We gwaku rĩ, nĩ ũrĩhaga rent? Aca. Nĩ ũkwanjia. Nĩ ũgwĩtĩkĩra mũgũnda waku wendio tondũ nĩ waga kũrĩha rent? Aca. Karathi. Hau nĩho tũrĩ. Atĩ baba na mami o mũthenya nĩ mũrĩonaga kana o mwaka nĩ mũrĩonaga mũndũ akĩringaringa gwaku agakwĩra ruta kĩndũ. Na waga akaumira. Rĩtwa nĩ Julius Mucene wa Njoroge, na gwitũ nĩ Kabete mwena wa Mũgũga Kahuho, na ndĩ wakiri wa igoti rĩnene rĩa Kenya. Kwa kahinda gaka nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa LSK Gĩkũyũ na Kabete, na tũtirahũa. Tũtikwenderio guoya. Nĩ mwatũnire Wangige? Nĩ mwatũnire? Mũthenya ũrĩa wa Monday last week twarĩ kuo na tũgĩthiĩ tũkiuga ona tũtigũcoka kũhakwo na mũtu. Ithe tũtirakaraga, twathiĩ gũtwara mateta maitũ, o mũndũ akaheo bagiti ya mũtu. Tũgakĩrwo ambe nĩ mũrĩa icio, tũkĩroraga mau mangĩ. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ.
Tutigotongorio nĩ nda. Aca. Katiba ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010 ndarĩ o kuo tukĩhĩtũkia. I contributed gwĩka civic education makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ baratha-inĩ na ndetagwo nĩ macibũ mũno. Na katiba ĩyo ũgĩthoma kipengee cha kwanza article 1 yugĩte power belongs to the people. Power belongs to you and me. Koguo President Ruto harĩa amenye president tondũ ndiatuĩkire president. Niguo, he's a president on my behalf. Na article 104 ikanjĩra angĩkorwo mũmbunge wakwa ndarandeithia rĩ, no kũmwĩra tambe okay, ũkĩnjĩre nĩkĩ. Ndakwandĩkĩra message tondũ nĩ ndamwandĩkĩire. Nĩ ndakwandĩkĩire message vote no, wavotire yes nĩkĩ. Na tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ona mbunge ndirĩ ndaigua akĩaria. Nĩ mũrĩ mũigua akĩaria? Nĩ mũrĩ mũigua nĩ atwarĩte motion ona ĩmwe mbunge? Na tondũ koguo rĩ, nĩ aratũtwarithia na makinya marĩa magĩrĩire. Aciari aitũ nĩ tũmuonetie njĩra. Inyuĩ mũratũrĩte tũmũtwĩrĩte ũhoro wa Nyayo House, ũhoro wa Flying Squad, ũhoro wa Ngarai, cietagwo ũndũ icio ingĩ ciothe ũrĩa mwaciĩtaga, nĩ mũratwĩraga ĩhĩ. No ithuĩ tũgĩte tũtikwenderio guoya tondũ tũratongoretio nĩ roho. Na ngĩaria cia roho, mũtungatĩri ũnjĩtĩkĩria hani. Roho wa Ngai nĩ atwĩrĩte andũ aya mokĩte gũtũnina. Nĩ mũraririkana? Hena mũtumia wĩho wahoyagĩra kũrĩa Kereni akiuga and I agree with Kenya Kwisha. Nĩ mũigua mũtumia Kenya Kwisha akĩhoya. Ruto haha mena Gachagua. Ũcio nĩ roho watwaragĩria. No rĩ tondũ tũtikĩrĩ hau ũguo twĩ haha ũguo. No mũhaka maime itĩ-inĩ ciao moke matũthikĩrĩrie. Na marega nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũhũthĩra hinya ũrĩa tũhetwo nĩ watho. Tũroka gũkũ ũguo tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarathiĩ wega. DP akaheo budget confidential expenditure 860 million. No mwĩtĩkĩre mũndũ akĩnengerwo mbeca ũhũthĩra ũrĩa ũkwenda? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mbeca ta icio cingĩũka gũkũ Kabete 800 million nĩ atĩa cigwĩka? Maũndũ maingĩ ma magegania. Nĩguo tũkĩigua atĩ ona Mudavadi nĩahingũrĩrwo office of the spouse of the prime cabinet secretary. Wa mbere office ya Mudavadi ndĩrĩ katiba-inĩ. Nĩguo no nake nĩ aranengerwo mbeca. Mutumia wake nake nĩ anengerwo kĩgĩna. Mutumia wa Rigathi nĩ anengerwo kagĩna. Mutumia wa Ruto ena kagĩna. Mbeca icio nĩcio ciratũmire tũrũrũngane. Na tũtirahũahũa. Aciari aitũ ihoya ritũ no rĩmwe tu. Ĩtĩkĩrani gũcaina karatathi gaka. Gaka nĩko gĩa kuonania wĩna hinya, wĩna ũkuũku wa kĩwatho. Onawe you are joining the struggle for this liberation. Tũtingĩriganĩrwo kwĩna andũ makuĩte. 23 young men and women have lost their lives thus far. Andũ 23 nĩ moragĩtwo. Acio ti andũ anini. No thakame yao nĩyo tũkĩhũthĩra gwĩtĩrĩria mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda ũmũthĩ na maciaro makarĩo nĩ njiaro na njiaro. Asanteni sana. Kanitha mwathani agocwo, njĩtagwo Warira Wabambui na nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa mekuo na matariĩ ta ũũ. Mũthenya wa Jumaine nĩ gũgakorwo na service ya 1 hour with God thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na mũrĩ anyiti ũgeni. Atumia othe mũgathoma mũthenya wa rũciũ kwa Evans Karanja Mũngai kana rĩtwa rĩngĩ Karuga kũrĩa njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Charity nĩ arahoya kamĩtĩ ya Mothers Union mwĩtĩkĩre gũtithia after service na atumia arĩa othe maramũrwo ona inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtithia nĩ ekwenda kwaranĩria hamwe na inyuĩ. Nĩguo akorwo na kĩigĩrĩro kĩa moko mweri 20
wa July mweri uria tukuingira kuma muthenya wa rucio na kiigirwo kiu kia moko gigakorwo kuria kanitha-ini witu wa Kivishiko na umuthi thaa 8 ciana ni gukorwo igithie rehearsals kuria Kivishiko na muhunjia witu ni aramenyithia aciari ati ciana icio ikaigirirwo moko ni magirirwo ni gukorwo na Bible ya Good News, ni magirirwo ni gukorwo na hymn book, ni magirirwo ni gukorwo na modern service book iria nene, na tuiritu ni tukeyoha tu head scarves na tuo tumwana ni tugekira tai na irauma ciringi 350 na scarves icio makeyoha hamwe na tai ni cia gu celebrate miaka 40 ya diocese ino itu. Marihi mothe magirirwo ni gukorwo makirihwo by muthenya wa umuthi na nigetha uhoro ucio uthi na mbere uharĩirio wega. Koguo muciari wina mwana uraigirirwo moko no waranirie na muhunjia witu Ng'ang'a angikorwo he undu utananyita wega, na ciana icio no ikagerio ringi juma ya mweri 13 o kuu Kivishiko mathaa ma thaa 3 cia rucini. Koguo meguthie umuthi thaa 8 na mathie juma ya mweri 13 kwambiriria thaa 3 cia rucini. Ni tukumenyithio ati kuma muthenya wa rucio nginya muthenya wa kiumia ni kiumia gia kama, na chairman witu James Maina ni arahoya arume othe anini na akuru munyitanire hamwe kiumia giki ni undu wa kwibanga. Ni arahoya arume othe mwitikire gutithia hanini thutha wa service nigetha mwaranirie maundu manini megie muthenya wa kiumia ni tondu ni gugakorwo na harambe ni undu wa guteithiriria maundu megie kama thiini wa kanitha uyu. Koguo arume othe muririkane ni mugutigwo thutha wa service. Nake Mr. and Mrs. Stephen Kaigai na Mr. and Mrs. Patrick Gudo ni matweteire kihiko gia ciana ciao Mary Kioko na Samuel Kabeto. Uhiki ucio gakorwo juma ya mweri 13 mweri uyu wa Julai kwambiriria thaa 4 cia rucini na ugakorwo kuria kanitha-ini wa Deliverance Church kuria Utawara. Angikorwo no wende guthie uhiki ucio marehi ni ciringi 400 na no wone Karanja wa Ng'ong'oi kana Buthia wa Gitagia nio marahariria uhoro wa mithiire wa uhiki ucio wa Kaveto mena Kioko. Twina ngatho tucokeirio tukwenda kumucokeria ngatho a Cristiano the Amwe Muto ni undu uria muranyitanire hamwe na ithwe hindi ria turari na uhoro wa kuhurukia Robert Muiruri Ng'ang'a. Ngai wa moyo amurathime. Handu-ini ha family ni George Gikaru wa Ng'ang'a. Nidamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ithwe family ya Edward Matindi ni turamucokeria ngatho ni undu uria muranyitanire na ithwe mahoya ona gutuhe indo cianyu hindi ria turari na hindi ndito ya gucakaya mwana witu Elizabeth Murugi Matindi. Ni turahutirio ni wendo wanyu. Ngai wa moyo murathime na mutikana noge ni gwika wega. Twina ngatho ingi ithe family ya mutigaire Margaret Jerry wa Ngugi kana nyina wa Mathu. Ni turacokia ngatho kuri mutungatiri athuri a kanitha na ashirika othe a kanitha uyu witu ni uria murarugamire na ithwe ihinda iritu ria gutigwo ni wa Mathu. Mahoya na uteithio wa mihuko yanyu na kwirutira gututwara tukamuhurukie ni turacokia ngatho. Ngai wa moyo amurathime muno. Ni nie Njuguna Majeje na Mathu wa Jerry. Nayo family ya mutigaire Edward Junge Thairo kana ritwa ringi Moithore ni kumucokeria ngatho a Cristiano na arata
nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire hamwe nao hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ũhoro wa kũhurũkia Edward Njung'e Thairũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Charles Thairũ kana Charo. Gen Z marauga signatures kana gũthiĩ gũcaina gũgwĩkĩrwo kũrĩa Church Hall na nĩ meharĩirie hau nja, koguo ndũkae gũkĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ gũgĩcaina nĩ ũndũ wa maũndũ macio magĩtũtarĩria. Twĩna kĩmenyithia kĩa mathiko, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kennedy Ng'ang'a wa Judy Njeri kana rĩtwa rĩngĩ Mũringi wa Ng'ang'a. Nĩ kaguka ka Mr and Mrs Charles Ng'ang'a Mwonjoria kana rĩtwa rĩngĩ Kĩgwatũ. Family na arata nĩ maracemania kwa gukawe o mũthenya opposite kanini kega kũhoya na kũbanga mathiko. Nĩ tũkũmwĩhoya na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa gũthoma na ithuĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 3 mweri wa 7. Service ya mathiko igakorwo gũkũ kanitha-inĩ na thutha Ng'ang'a ahurũkio mbĩrĩra-inĩ cia family hakuhĩ kana opposite kanini kega. Ngai aromũrathima. Nĩ niĩ wanyu Geoff Kam, mũikarĩri gĩtĩ wa nyũmba ya Nyamunya wa Mwonjoria. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ family ya Karanja Mũngai kana Karuga nĩ hamwe na kamĩtĩ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mr Karanja Mũngai kana ithe wa Kũng'ũ wa itũra rĩa Mwĩmuto Njatha-inĩ, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano. Mahoya na kuharĩria mathiko kũracemanio gwake o mũthenya kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ kwambĩrĩria mathaa ma thinacara. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kwambĩrĩria thaa 9. Ngai wa muoyo amũrathime, mũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya hamwe na ithuĩ. Nĩ Kamau wa Thariki. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ, ithuĩ family ya mũtigaire Eliud Kĩnuthia Ng'ang'a kana Kang'au nĩ tũkwenda kũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Lucy Wambui Kĩnuthia kana roĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Kennedy, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa mweri 21. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ kũrĩa Gĩtathurũ oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mathiko magakorwo mũthenya wa Ramithi mweri 4 mweri wa 7 kũrĩa gwake mũciĩ Gĩtathurũ kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Andũ a mũciĩ na arata makauma mũciĩ thaa 2:30 cia rũcinĩ mathiĩ kũrĩa mocarĩ kũmũgĩra. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ mũgũnda-inĩ wake kũu Njatha-inĩ. Atumia nĩ mũgathoma kuo, kwĩna gĩthomo gĩa atumia othe mũthenya wa Jumaine thaa 8. Na handũ-inĩ ha family nĩ Leonard Kamau Kĩnuthia. Koguo maũndũ macio nĩ motuma namo, na ningĩ ndĩmũcokerie ngatho aciari nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana mũthenya wa ira. Nĩ tũrathire walk ya gũ-celebrate mĩaka 40 ya diocese na tũragia mũthenya mũthaka mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩ tũkenete. Thank you. Haya, George ũtaneherie kĩrĩa kĩu rũgama hau harĩa ũrĩa ũkwenda ndagĩka 2. 2 minutes. Mũrĩega. Ngwendaga o kũmenyithia ũguo twerwo ũhoro wa athuri. Kiumia kĩa athuri kĩranjia kuma rũciũ na gĩkarĩkĩrĩra mweri Sunday which is mweri 7, na toguo nĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ mũno. Onokorwo itũra ritũ rĩna maũndũ maingĩ, he maũndũ tũbangĩte ma athuri ta gũcera itũra-inĩ, nĩ tũkagĩa na ranji na imwana kana athuri othe within the week. Toguo nĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ mũno na welcome mũno. Na Sunday ngwĩcia haha tũgatongorio nĩ athuri atheri na meharĩirie mũno gũkorwo na kiumia kĩega na inyuĩ.
Nĩngugĩte athuri maine no to mathaa nĩ mathiu mũno nĩ tukaina Sunday. Thank you so much. Rĩu nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩngũhoya tũrũgame tũine rwĩmbo 42, rwĩmbo namba 42, nĩgetha twarĩrio nĩ mũtungatĩri ta ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Mwathani we ũhonokanagia, Waki waku torehere tũthikĩrĩrie Mwathani watho. Waki waku torehere mehia macinwo ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere na riri waku. Nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ. Waki waku torehere tukwenda mwaki rĩu tũgũthaitha. Mwaki waku tũrere tũtigane na mĩtugo mĩũru. Mwaki waku tũrere twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma. Mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie. Mwaki waku tũrere. Aria na ngoro citũ Mwathani, twĩ ciana ciaku na nĩ twahingũra ngoro ona matũ maitũ, na tũkwenda Mwathani kwarĩrio nĩwe, ona nĩ tũkwenda gũthondekwo, ona nĩ tũkwenda gwĩkĩrwo hinya mwerũ, na koguo Mwathani harũrũka na hinya waku nĩgetha ũtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Nĩngwenda kuoya kana gaka ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ ndatũmire Vickers Warden wakwa Mama Owen ndarĩ kuo ũmũthĩ, nĩgetha amũhe ngatho ciakwa on Sunday iria ndĩ nacio, tondũ nĩ ndĩraigua kũmũcokeria ngatho na njĩra nene mũno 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 nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyonirie wendo mũingĩ mũno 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 rĩrĩa mwandugire na indo cianyu, mũkĩnduga mũkĩnduga mũkĩnduga, mũgĩkĩria nginya maita merĩ ma ũrĩa ndakoretwo ndĩcirĩtie nĩguo kũngĩũka, ngĩona Ngai na nĩ ngũmwĩra nĩ thank you. Njĩrĩra ũcio mũrigainie mũcungacĩri nĩ agũcokeria ngatho. Njoke ndĩmũcokerie ngatho ro rĩngĩ, he ũhoro ndakorirwo naguo haha wathĩnĩtie mũno ngoro wa gwitũ gĩcagi, wa mũtumia wakuĩte na agatiganĩrio nĩ ciana ciake, na araikara mocarĩ Kenyatta, araikarire mĩeri 5, na nĩ ndoire ũhoro ũcio na ngĩgeria kũ-push biũ, gũ-push ciana, gũ-push cibũ, gũ-push athuri thĩinĩ wa itũũra, tondũ nao nĩ maregete biũ, tondũ nĩ maugaga nĩ arakaru mũno nĩ ũndũ wa ciana icio, koguo na kũu nĩ ta kwa rogi, ona matikwenda gũkuhĩrĩria kuo, tondũ nĩ marigirwo ũhoro ũcio ciana ingĩhitha gĩkuũ kĩa mamu wao atĩa. Ndongoretio nĩ hinya wa Ngai, roho wa Ngai, nĩ ndagerire kũ-mobilize ũrĩa wothe ingĩhota, na kwa social worker magĩtĩkĩra kũ-waive bill ĩyo, tũrĩhĩte only 64,000 na bill yarĩ ya 1.902. Tũgĩcoka bill ya mocarĩ yarĩ close to 80,000, it was about 74,000 and something, na bill na kũgũra ithandũkũ
na transport ya guthie kou, it was coming to a total of like 120,000, na mbeca icio nĩ cionekire, na ũhoro ũcio ũgĩkĩka na gũkĩgĩa mathiko, na ngĩtwarwo nĩ wa Mbũgua na Charity wa Mothers Union na People's Warden, na mathiko magĩkĩka. Bwana asifiwe. Na itũra rĩkĩhũthĩrwo tondũ nĩ rĩaritũhĩirwo mũno mũno mũno, na andũ othe makĩhũthĩrwo, na rĩu ciana icio nĩ tũrakĩgeria ũrĩa mangĩhota gũcokanĩrĩrwo, na ũrĩa ingĩũria no mũhoere, tondũ niĩ nĩ niĩ maragĩthikĩrĩria mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, otherwise menja tũigĩrĩ, no nĩ tũragatha Ngai tondũ ũguo kũrekĩkire. Arĩa othe mahotire kũndeithia, amwe nĩ maheire mbeca cianyu mũkĩhe nĩgetha mathiko mau mekĩke, na Masi wa Biuta ndiũkane gũkũ ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno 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 mũtumia ũcio wa Biuta. Biuta wĩ gũkũ, ona Masi anga ndarĩ gũkũ, but Masi nĩ ekire gĩko kĩa bata, tondũ nowe wandwarire obici cia social worker, agĩcoka nginya nowe wandwaraga kũu mocarĩ nĩgetha maũndũ mothe mekĩke, ona off ahetwo off nĩ ũndũ wa gũthiĩ night duty, akaheo off ya thikũ 4, thikũ 2 akorirwo kũu purposely because of that issue. Na kwoguo nĩ ndĩragĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wake, na Ngai aroke mũrathima. Ũmũthĩ nĩ gwagĩrĩirwo mweri ũyũ wa June tũraria ũhoro wa catechism, na nĩguo tũkũhingaga kwaria ũhoro wa catechism thĩinĩ wa diocese ĩno itũ yothe, na nĩ mũĩ rĩu tũheagwo themes na tũkadirectwo ũrĩa tũkũkorwo tũkĩaria thĩinĩ wa makanitha maitũ mothe. But because of the situation in our nation, I tend to kwehera ũhoro wa catechism because I want to address the issues that are maũndũ marĩa maratũhutia, tondũ ndeto ĩno ithuothe nĩ tũhutĩtie, na amwe aitũ tũraikara tũmakĩte, na amwe aitũ tũkarigwo ũrĩa gũgũthiĩ. Ndĩna ma nĩ tũreuria ciũria nyingĩ mũno, gũgũikara atĩa kana gũgũthiĩ atĩa, na hihi tũkaga njĩra, na amwe aitũ nĩ tũramakĩra ona ciana citũ tũkarigwo kana nĩ mekuona ũru kana nĩ megũ succeed, kana atongoria aitũ nĩ megwĩtĩkĩra kũharũrũka, tondũ kũragĩtuĩka maharũrũke Zakayo. Praise the Lord. Nĩ kũritũ. No niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe magĩkĩka, Ngai gĩtĩ-inĩ kĩonene, na no arathamaka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe umaga Ngai thutha atĩ Ngai akamaka haja kaĩgwekĩka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmakaga, no Ngai nĩ akoragwo oĩ ũrĩa kũrĩka atĩa kũrĩkĩka. Na Ngai rĩ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno, no ahote kũrũgamia huho, no arũgamie iria rĩrũgame stand still, ona huho no acirũgamie. Kwoguo korwo Ngai nĩ arendete ndeto ĩno ndĩgaikare ũguo ĩhana, nĩ angĩrarũgamĩtie. Ngai nĩ angĩraugĩte gũtigũthiĩ ũguo, no Ngai nĩ arekire atĩa? Nĩ aretĩkĩririe gũthiĩ ũguo kũrathire. Kwoguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tigai guoya, tigai guoya. Bwana asifiwe. Rũnjĩrĩra ũcio mũrigaine, tiga kũmaka. Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, na no arathamaka, na nĩ egũthiĩ na mbere na gũthamaka tondũ we nĩ Ngai. Ciugo icio twathomerwo, Petro arĩ bishop, he was the first bishop of the church. Na mũkũririkana Petro nĩ erirwo nĩ Jesu, kanitha-inĩ igũrũ rĩaku nĩ ngwaka kanitha, igũrũ rĩaku nĩ ngwaka kanitha,
na mahinya makwa ngoma matikaũgũithia. Na hĩndĩ ĩno Petro arandĩka ndeto ĩno rĩ, bishop wa kanitha rĩ, there was a lot of persecution. Persecution ya andũ arĩa maragia ũhoro wa Kristo. Maragia against Ayahudi, makaria against kanitha wa hĩndĩ ĩyo, tondũ Afarisai na andĩki marũa githĩ tio magĩtongoragia kanitha. Ona rĩu githĩ tũtiakĩirwo haha twerwo atĩa. Na ngadona ta mauga atĩrĩ to occupy the church. Githĩ nĩ mwaigua hakĩgwetwo ũguo? Aya maragĩrio nĩ Petro rĩ, they were speaking against the order of the day. Na gũkĩgĩa na a lot of persecution. Na Petro mũbishofu akĩmera atĩrĩrĩ, verse 13 nĩyo twambĩrĩirie. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega rĩ, kaĩ mũgagĩkwo ũru no. Nĩ muona ũrĩa hero, tacokio hau 13. Mwario ũcio wa 13. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũru no. Niĩ ndĩrarũgama njuge atĩrĩrĩ, ciana citũ matikuona ũru. Ciana citũ matikũragwo. Ciana citũ matikũabductwo. Kanitha no nginya tũmahoere. Na tũhoere bũrũri. Ona thirikari onayo tũmĩhoere. Tondũ nĩ twĩrĩtwo kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩtwĩrĩte tũkahoyagĩra andũ arĩa matwathaga. And the same word of God, Hosea chapter 2 and verse 4, ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Githĩ tiguo ĩ? Kwoguo rĩ, rekei tũhoe. Tũhoe. Niĩ ũrĩa ndĩrarũgama, I rise against abduction. I rise against killings. Tondũ ndirauga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ ũrathiĩ na mũcinga kũrũa na mũndũ ũtarĩ kĩndũ rĩ, that is a coward. That is a coward. Tondũ niĩ angorwo he ũndũ ndonire rĩ, angorwo nĩ muonire ta niĩ rĩ, ndionire ciana citũ ciĩna bunduki. Ndiamonire na mahiga. Ndiamonire na hiũ cia njora. Ona ndiamonire na ũta. No mwamonire na indo ta icio? Asa. Kwoguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ, we cover them with the blood of Jesus. Na tũkauga, God has not given us a spirit of fear and intimidation, but he has given us a spirit of power and sound mind. Kwoguo Ngai witũ amagitĩre na arĩa othe gwĩkwo atĩa kũnyitwo marekererio. Ngai witũ intervene nĩgetha marekererio, na warĩa marakuĩrĩirwo Ngai ahorerie ngoro ciao, na nĩ twarega ikuũ ingĩ. That word ĩgathiĩ na mbere kiuga atĩrĩ, no gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa mũrĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩke. Tũrerwo tũtige gwĩka atĩa? Kũmaka, na tũtige gũtangĩka. No thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ndathoma atĩa? No thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani. Mũreke Ngai athanage, Kristo athane mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra, no mũmũcokeirie mũhoreire
na mwĩna gĩtĩo. Nĩ mũraigua ũrĩa Peter arauga? Atĩ mũikarage mwĩharĩirie gũcokia ũhoro na kuga ciana citũ githĩ itiraria. No anga makirĩte? Aca, matikirĩte. Nĩ kwaria maroria. Na rekei ndĩmwĩre, ndeto ĩyo kwanza ĩragwetwo ya leasehold. To kũrĩha igoti levy. Nĩ atĩ leasehold ĩyo ĩikaraga mĩaka 99. Thutha wa mĩaka 99 lease yathira-rĩ, thirikari ĩna rũtha rwa gũkũruta na kũrehe mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, we mũgũnda waku gũtuĩka lease right, thutha wa another 99 years we nĩ ũgakorwo ho. Nĩ ta kuga ciana icio ciaku ingĩgakorwo ho na ciana ciao-rĩ, nĩ magoka meherio tondũ lease nĩ yeka atĩa? Koguo nĩ ta kuga in our generations to come, hena ciana citũ igakorwo ciĩ internally displaced people. Matarĩ na wa gwĩka atĩa? Wa gũikara. Koguo ndeto ici-rĩ, rekei tũtige gũcioya lightly. Niĩ nĩ ngaturwo mũno, na I'm not campaigning for anyone, no nĩ ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno tũgũthurĩte ũgathiĩ ũgaikaragĩra gĩtĩ hau, wĩra waku no gũcaina indo na ndũramenya nĩkĩ ũracaina. Ndũkĩehere andũ arĩa mathomete na maracithoma makorwo maikarĩire. Koguo niĩ, I am that person who will not keep quiet when things are going wrong. No nĩ ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwendaga ndĩmere korwo nĩ metĩkĩrire gweterera. Haha tũrerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩaragia ndeto ĩyo na tũgĩkaga maũndũ macio magĩrĩire, twĩkage tũhoreire na twĩna gĩtĩo. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio? So my question, na nĩ ngũmoragia in the English service, tũngĩthiĩ tũcine obici citũ ciothe cia thirikari thĩinĩ wa bũrũri-rĩ, tũngĩthiĩ tũcine supermarket ciothe thĩinĩ wa bũrũri-rĩ, where are we taking our nation? Githĩ to ithuĩ we are advocating for the poverty and bad economy o ĩrĩa tũrarũĩrĩra? Githĩ tiguo-ĩ? Tondũ indo ici ciakĩtwo-rĩ, githĩ tikĩagĩtwo na mbeca o iria ithuĩ tũkĩrutĩte cia magoti maya. Koguo ngakiuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ atũteithie nĩgetha arĩa nao mareyumĩrĩria magathiĩ magacina maobici, magacina ma supermarket, na angĩ makoya advantage ya kũiya. Ngai aromorota na kĩara kĩrĩa orotaga mũndũ nakĩo rĩrĩa arakarĩte. Tondũ tũtingĩenda kuona investment iria ciothe ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ituĩkĩte nao wasted, ituĩkĩte ashes. So it is my prayer that God is going to bring a solution. God is going to bring a solution. Na nĩ gũkwagĩra. I was remembering this man who is called Martin Luther the King. Eneo nĩ gũthiĩ athire agĩface mũthũngũ na hinya wothe na battalion yothe ya mũthũngũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ arĩa methĩ maikarĩire, the social mwananchi. Ono ũyũ nake Luther, ũyũ tũthomaga warehire reformation, ũyũ nake-rĩ, nĩ gũthoma athomire Bible, agĩthoma na akĩona gũtirĩ handũ herĩtwo atĩ Bible no ĩthomirwo nĩ mũtungatĩri woika. Tondũ hĩndĩ ĩyo yathomagwo nĩ Pope na mabishopu na atungatĩri.
ati nĩ mehia mũkristiano gũthoma Bible. Na makahenio, makerwo ati ũngĩenda gũkũra mũndũ wanyu ũrĩa wakuire tondũ arĩ na mehia na agĩthiĩ icua-inĩ, ũngĩenda aume icua-inĩ, aume atonye ikenero, ũke na mbeca nyingĩ na gĩthani kĩa kũhũthĩrwo kĩarĩ gĩthani gĩkĩ gĩkambaga keregece. Ũgoka ũkerwo ũke na mbeca nyingĩ ũgũithia hau gĩthani-inĩ kĩu. Imeki kĩmũgambo kĩnene, kĩmũgambo kĩu ũguo mbeca icio ikũgamba atĩ nĩguo mũndũ wanyu ũcio we icua-inĩ ekũmakio aume aroge athiĩ ikenero. Handũ handĩkĩtwo ũguo haha. Rĩu andũ makĩanjia kũrehe mbeca nyingĩ kwendia mĩgũnda yao, makĩrehage tondũ nĩ marenda gũkũra, ndĩrenda gũkũra cũcũ ndagakorwo icua-inĩ, ndenda gũkũra mami, na gũtirĩ mũndũ ũtendete mami wao. Ũngĩigua atĩ no ũrute mami wanyu icua-inĩ ũmũtware ikenero, githĩ ndũkwendia nginya ngari? Na nĩguo gwathiaga. Martin Luther akĩona kũhenio ũrĩa andũ marahenio na akĩrũgama. I like that person who is going to speak for the truth. My message was, do not fear. Praise the Lord. Let us not fear. Rekei tumenye atĩrĩrĩ, atĩ mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ ma Ngai. Na tũtigakire tũkirĩte, rekei tũkire tũkĩhoya. Na Ngai witũ nĩ egũtuonia njĩra. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tuthiĩte wega, na Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Pray, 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 pray. Bwana asifiwe. Tuhoe, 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 tuhoe. Ngai akĩrĩ o kuo na nĩ arona kũrathiĩ na nĩ egũtuĩka wega. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta iheo citũ. Kwaya mũtũhe rwĩmbo. Tohande peluya teni namyaraho na waine nario Jesonie tereide diria tukak na tokamure Tware manja toga kena mono twamure re Tware manja toga kena muno twamurere tohanderio waine ona sheruruine ona korema tukana kweho twarekia kugetha na wira wathira tukamurere magetha maitu twarehe manja toga kena muno twamurehere twarehe manja toga kena muno twamurehere handerai Jesu na
kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩgatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere andĩrai Jesũ na mũmũrirĩre nona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Nĩtwakũgatha Ngai o rĩngĩ nĩ tondũ nĩũtwĩkĩte wega. Nĩ thank you nĩ tondũ wa gũtũhe indo nyingĩ na tũkahota kweheria imwe tũkarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na nĩgetha irute wĩra waku. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete ona biacara ona mahiũ marĩa tũigaga Jehova Ngai na nĩgetha tũkona irio citũ cia o mũthenya. Wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ na ici twarehe Jehova Ngai cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku ciamũre na ũcitherie. Ririkana arĩa matanahota kũruta ũmahe wĩra wa kũruta na nĩgetha matikanoke Sunday marĩ moko matheri Ngai. Nĩtwaririkana na angĩ maheanĩte kũgĩtũkĩra pay bill ũgĩtũrathima ndũkariganĩrwo nĩyo. Nĩ tondũ tũhotithĩtie nĩ watũigua wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tuikare thĩ. He mwanake tũkoretwo nake gũkũ Ngai atũreheire na nĩ akoretwo agĩtũtungata. Akoretwo agĩthoma kũrĩa St. Timothy na nĩ arĩkĩtie gũthoma. Na rĩu ndiũĩ kana mwanake ũcio nĩ mũiguĩte akĩmũrathima hĩndĩ ĩyo yothe akoretwo gũkũ. Nĩ mũramũmenya no? Samek, Evangelist Samek, uka haha Evangelist Samek. Samek nĩ akoretwo a great blessing to us. Na rĩu diocese nĩ ĩretĩkĩria kũmuoya na kũmũtua rĩu fully fledged mũhunjia. Na rĩu kĩrathimo nĩ gĩũkaga na maũndũ mangĩ. Kwoguo rĩu Samek nĩ ahetwo transfer. Aume gũkũ athiĩ kũngĩ. Rĩu kũu egũthiĩ ndarathiĩ ta mũrutwo. Arathiĩ ta mũhunjia evangelist. Tũgĩtũgeithie no twĩre kwa ĩri no twĩre kũrĩa ũrathiĩ nĩgetha wona agĩtũgeithia atwĩra kũrĩa aragĩthiĩ rĩ na ithuĩ tũkĩmwĩre kwa ĩri githĩ tiguo ĩ. Mwathani agocwo. Ngeithiei ũũ tondũ wa Mwathani.
ndina gikeno muno na kieha tondu wa kuigua ndirauma guku ndiraigua uru muno no maundu mothe mekikaga ni tondu wa Mwathani ndiguo ndiratumiro kuria ACK Christ the King Rwaka ni uguo tu mutungatiri no kuma Tuesday ni ndirathi ku Tuesday from this Tuesday reke njuge ni ngatho muno o umwe wanyu atwikite kirathimo muturire-ini wakwa Mwathani wa muoyo amurathime muno na mutongorie ni guku ndokire ngigia rata ingi muno mutungatiri guku ashirika na Mwathani amurathime na ni njui no tugacemania ni turicemanagia ntiguo ni maybe gacoka guku ndina kora Mwathani agoco na tondu uguo bado njokerie PCC ngatho muno PCC nie ndi mwithi ndi Gen Z ntiguo no PCC they never despised me. They saw me as equal to the task. PCC da fellowship ciao ndathiaga mutungatiri ongoro na uririkane the first day you gave me to preach ni ndahetokire kigeranio hindi iyo kwari kwa Ngarama waku wari muthenya wa mbere kuhunjia na ndahunjirie PCC na mutungatiri akenjira tik koguo ni thengio PCC kuhe kanya ngina diocese itananjita mutungatiri ni mwahire tuge utungata guku tondu ndarekirie cukuru no ndiretereire itana posto no makinjiraga njuke na nyanjie wira koguo kanitha uyu ni mwega Mwathani amurathime na amutongorie na mutungatiri thengio thank you for molding me thank you for nurturing me thank you for giving me all the opportunities. I am who I am because you gave me the chance even to preach in Kiswahili service Kikuyu. Thank you so much. The Lord bless you. And also Nganga noenie na Nganga tware andu meciragia twi brothers hatire handu tutathianga na Nganga ni atuma amenye Gikuyu tondu no twaragia nake Gikuyu. Nganga thengio Ngai akurathime muno na Mothers Union ni maheaga kanya hunjie muno murathimo muno ndacokia ngatho kuma ngoro-ini yakwa thengio murathimo ni mwanjitikiria thie na ngeithi kuu Rwaka. Mwathani amurathime. mwanake udahuriirwo thimu ni Dr. Mungai tondu ni mwe niwe ukoragwo director kuria St. Timothy akinjuria kana njikitikire andumire murutwo ngimwira mutume na niagikoretwo ekirathimo onanie ni andathimite riria tukoretwo nake. Riu ndiroria atiriri mukwenda tumutume o uguo moko matheri tumwire ati moko matheri thiu kamututangire ka agithie kuu tondu ni waigua riu ndanathie ta murutwo kuria athie ta muhunjia kamutangire kathie ekirite gathuti nona tariu uguo kibara hana na gathuti ta kau uguo na sati njeru na gatai ithe to twike uguo mutigiuke ima haha mundu tuigire haha uguo mwanake ututige ati riu to ni mwithi ni Gen Z ni marabatara gu support koguo nie ngugaga kiria watigia anga ndu natigia kindu atie na thina no angoro he kindu watigia muhuko gayanai na mwanake utumwire kwa iri njega ina mutugo haha uguo tukiuga umbarikiwe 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 sana umbarikiwe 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 sana
uzidi kuinuliwa, uzidi. Aria marenda whatever the number ya evangelist, hena marauga marenda thimo yake, reke ndimutaririe namba yake. Namba yake ni hii. Thiaga harĩa he M-Pesa nĩgetha ngwĩrage namba, ngĩhingũra namba. Namba yake nĩ 0796 580 588 580 588 0796 580 588. Ainuliwe, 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 ainuliwe sana. Ambarikiwe, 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 ambarikiwe sana. Azidi kuinuliwa, azidi kuinuliwa, azidi kuinuliwa, ainuliwe sana. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Uinuliwe, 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 uinuliwe sana. Tumwikire yugo moko maitu uguo ati nitwakurathima kuria wathie. Ngai akurathime na agutongorie no thie wone mawega. Amen. Na wambarario in Jesus name. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Thank you. Macaka ya mama gwa kuku gwa Sharuthi nĩ ithuĩ twĩ namo, na kũrĩa njatha-inĩ wa Karanja nĩ ithuĩ twĩ namo, ona kũu gũkuĩtwo kwa cũcũ wa Kennedy no andũ aitũ. Nĩ ngũragia Ngai angĩtũhotithia Rũriĩ na Gĩtuamba tũngĩcakaya gũkũ nĩ wega, njatha-inĩ na Gathangari tũngĩcakaya kũrĩa nĩ wega. Ngai atũteithie tũhote kwĩgayania ũguo. Gũkũ kũngĩ gwa cũcũ wa Kennedy Mwathani atũteithie ũrĩa tũkũhota gũthiĩ, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ egũtũhorereria ikuũ gũkũ nĩgetha tũtige gũthikana mũno, na Ngai witũ aroke mwĩka wega. Rekei tũrũgame na igũrũ. Niĩ ndauma haha immediately nĩ ngũkinya kũu kwa cũcũ wa Kennedy nĩgetha tũhoe nao, njoke njũke njatha-inĩ, njoke njũke ndĩrĩkĩria gũkũ kĩanda. Koguo Ngai nĩ agũtũteithia o ũrĩa tũgwĩka. Rekei tũhoe. Rekei tuoere Ngai moko maitũ na igũrũ. Awa mũthingu na mwĩhokeku, tuoya moko maitũ na igũrũ tũkiuga atĩ we surrender to you. Bũrũri witũ ũyũ Mwathani ũtũhete wa Kenya nĩ witũ na nĩ tũĩ nĩ wendete. Thirikari ĩrĩa twĩ nayo Mwathani nowe watũtongoririe na tũkĩhota kũmĩthura. Ciana citũ arĩa Mwathani monganĩte magĩcaria kĩhoto na gũkĩrĩra ungumania na gũkĩrĩra finance bill, Mwathani nĩ ciana citũ nĩwe ũtũhete. Maũndũ marĩa Mwathani mekuo nĩ tũrahoya wathane. Jehova Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, twahoya wĩtĩkĩre kũharũrũka na hinya mũnene, nĩgetha Ngai kũrĩa thirikari witũ ĩbĩrĩte, Mwathani ũrehe ũhoro ũrĩa wa ma. Kũrĩa ciana citũ Mwathani ingĩkorwo igĩthiĩ against your will, Mwathani ũrehe ũhoro ũrĩa wa ma.
no nĩ twahoya wega waku ũtũingĩhĩre. Twahitha ciana citũ Ngai moko-inĩ maku, na ndũgacirekererie Mwathani kũnyarirwo na kũragwo nĩ thũ. Na nĩ twaheana thirikari onayo Ngai, nĩgetha ũtonye meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao, na ũheete kũrĩa Mwathani kwĩna ũhoro wa gwĩtũgĩria, na twahoya Mwathani that Kenya is going to surrender to your will. Mwathani twahoya, tawara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tawara kwĩ jeshi na thigari ciothe cia Kenya, tawara thĩinĩ wa mabarabara maitũ, tawara Mwathani thĩinĩ wa all the businesses and all the offices. Mwathani twahoya hinya waku wonekane. And Father, we pray that the solution that you are going to bring is going to benefit the Kenyans. We thank you, Lord, tondũ tũĩ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Na wathiĩ gwĩka wega, Mwathani ũtũmaga andũ othe makene na magĩe na thayũ. Kwoguo harũrũka na hinya waku mũnene. Arĩa Mwathani mararĩra ũmũthĩ, matirĩ maramenya ciana ciao kũrĩa irĩ, Jehova Ngai nĩ twagũthaitha mũno na hinya waku mũnene, ĩka ũndũ mwerũ Ngai, ĩka ũndũ wa gũtũma ciana icio kũrĩa marĩ mahote kuumĩra. Arĩa nao Mwathani mena ruo rwa gĩkuũ, rũbora rũu nĩ rũritũ mũno, rwĩna ruo mũno Ngai, honia ngoro icio cia aciari acio, siblings and the nation. Mwathani honia ngoro citũ, nĩ twagũthaitha ũtũigue Ngai. Rĩu ningĩ tweneana moko-inĩ maku tũkiumagara Ngai, twĩ kanitha waku tũkĩhoya kũmũrĩkĩrwo nĩwe, tũkĩhoya kũhithwo nĩwe, tũkĩhoya kũrathimwo nĩwe Ngai. Twahoya hinya waku onekane thĩinĩ wa mawĩra maitũ, mabiacara maitũ na njĩra citũ ciothe, tũhithe ithagu-inĩ rĩaku. Na tondũ nĩ twathiĩ gũcakaya Ngai kũrĩ amwe aitũ, Mwathani mahatĩrĩirio nĩ ruo rũu rwa gũkuĩrwo, Ngai mwene hinya wothe, itũũra rĩrĩ twahoya horeria ngoro ciao Mwathani, mahithe ithagu-inĩ rĩaku, mahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Na nĩ twahoya Mwathani tũgĩthiĩ kũhorerania hamwe nao, ona arĩa Mwathani tũrahoreragia nĩ maraumagaririe endwa ao, Ngai twahoya ũthamake kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thamaka kuo Mwathani, nĩ tondũ wa thamaka nĩ megũkena rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. So we pray that Lord you may lead us and bless all of us. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai aroke mũrathima na aroke mwĩka wega. Anake acio me harĩa kĩharo-inĩ, koguo waigua wĩna kĩũria, waigua nĩ wenda gũcaini, ũthiĩ hau na nĩ ũkũmakora. God bless you so much. Amen. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ, ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu, na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ, tũinũke kũu igũrũ, tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio, mũtikĩamũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani, mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno, na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ, tũinũke kũu igũrũ, tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio, rĩu ti
maitho muciĩ witũ nĩũkuonwo nĩguo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia na ithuĩ nĩ